Kiharo-ini kia Nanyuki Laikipia muingi na atongoria mekinyitie na njira nene kuona Ngabana Nderitu Mũrĩithi akihitithio gũtuĩka gavana wa kerĩ wa kaunti ya Laikipia. Karibu sana His Excellency the Governor elect. Asante sana DJ, tukiendelea tafadhali. Na kuona wĩra ũrĩa ũmũngetheire aneo mathaga ma ũtongoria ni gavana ũrĩa ũrarĩho Joshua Irungu. I, Nderitu Mũrĩithi, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Laikipia County. Amempatia coat of arms. Shangwe. Makofi. From this hour, I have passed the mantle of governorship to my brother, but I will still be there to serve Laikipia and the entire nation in a different capacity that God will provide. Akiarĩria muingi Ngabana Mũrĩithi ni ateterithirie wĩrutĩri wake wa gũtigĩrĩra ni ahingia ciĩranĩro iria erĩire aikari muno akiuga ni ekũnyitanĩra na anyiti itemi othe kũgacĩrithia ũgitĩri. My government will support and complement the critical role played by the Kenya Police Service and other security organs. Akiranĩra ningĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia kaunti ĩno mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru ni mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio Francis Ole Kaparo. Mimi natoka Laikipia. Ati mimi natafuta amani kwa nchi nzima na kwetu inaoza. Sasa wewe usije ukafanye vile huyu alifanya. Gavana wa kaunti jirani anakuja kufanya mikutano katika kaunti ya Laikipia kutueleza tutakaa vipi na gavana yetu yuko. Gũtigĩrĩra aikari ni magĩa na maĩ ma kũigana o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra ni mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ gavana arĩrĩirie. And as an immediate intervention, my government will drill boreholes in every primary school in Laikipia North and in specific areas in Laikipia East and West identified by the community led by our elected members of the county assembly. Munini wa Gavana John Mwaniki eranĩra wĩrutĩri wake gũtigĩrĩra kaunti ya Laikipia ni yathiĩ na mbere. Na kuhakikishia mbele ya wananchi wa Laikipia, hakuna siku moja utanyosha mkono hivi ukose deputy. Atongoria arĩa marathurirwo onao meranĩra kũrutithia wĩra hamwe na gavana. Tutafanya Kenya moja, Laikipia moja, watu moja na familia moja. Inahitaji sisi wote tushikane mikono, tufanye kazi pamoja. Mimi kama mjumbe wa Laikipia West, tutashikana pamoja na wewe tufanye kazi ya Laikipia. Thutha wa atongoria ya kwihitithio mwĩhoko wa mũikari wa kaunti ya Laikipia ni atĩ nimekũrutithia wĩra ciĩranĩro iria meranĩire wĩra igana kwa igana. Ngiribotera Inooro TV ndĩ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.